county ministers ni mahetukitio ni bunge ya county ya Murang'a na kwoguo muthenya wa umuthi ni kumahe oath of office nigetha mambiririe wira ndagĩtarĩ tũkũkĩng'ata nĩ mĩbango mĩingĩ mũno county ya Murang'a ĩgiĩ mbeũ njĩthĩ kwambĩrĩria ũhoro wa mĩbira ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo youth empowerment ũhoro wa ũndũire tondũ nĩwe kĩ department yakwa ĩrĩa yakĩnjĩrire ndĩmũnyitĩrĩre twĩna mwĩhoko atĩ governor witũ Dr. Irungu Kang'ata nĩ egũtuĩkĩra maũndũ marĩa mothe atwĩrĩire and especially gũtũhingĩria ũhoro wa thibitarĩ nĩgetha andũ aitũ magathondekagwo hatarĩ na thĩna ndawa nĩ atũreheire na tũgakena na tũkauga turehoka ati masisi.